twahigitwo ni Ngeretha World Bank riria twekirire pressure hindeo Ambassador Edward Clay arokire mweri 16 December gwi late President Kibaki akimwira tukuriha andu a Kenya othe aria mahurirwo na tumarihe wega. Koguo ri mbeca cieho twacoka twathie twetha World Bank report ira confirm mbeca iria mena cio ni nyingi cito ona itingitarika. OAU nayo 27th meeting nayo no yahitukirie Africa IKIRE research identify maundu maria mao mathukirio na matuike quantified kana mataroke mathabu nigetha mamenyeke average ya mundu agiru ni kurihwo mbia cigana. Koguo ri gutiri undu mutigaru kiria gitigaire no Kirore na Kirore tondu President Ruto ni njuye na kiori na ni muhiu ta mwaki wa riũa ri ni agucaina narua mbeca icio ciuke muingi niu ciana itige kurira thukuru itige kurira universities matige kurira bursaries cioneke na andu mahune utuku na muthenya thayo uri ukugia Kenya nduri woneka tene tene na Ngai tumukumie mahinda mothe ni tondu niwe utumite tukinya haha tukinyite tiga niwe tutingekatia tutingekinya na tutikwenda kwihia ithui tukwenda gwitikira ati oguo Ngai atuteithitie tuguthi naguo na mbere tunyitanire na thirikari itu yarikia gutusainira to ni njuire hakui kuga oguo ona riu ndareherwo karatathi gaha karia karerire Ambassador ni Mr. Gachagua ni President ni Vice President Gachagua ati ni akuriha mbeca na tondu ni agitikirite ri ithe ticio twakiregete kurihwo no ngikirwo urihwo indo ciaku ukunje mokori githe mundu twagicia ciarithagie nginya riria ugeka atia ugetikira na riu ni twetikirite ithuo nginya thirikari itu ni tondu kwahoteka ni muthenya wa muthi utuike wa muthi na utuike wa mwisho ni undu aria turirite ni ndi muhurane mau huritwo ni mau nginya ni athungu makagora njikareire gati na wa andu agima othe makoya maguru makorira mbembe-ini nie ngitigwo hau athungu magioka makingora makindora magicoka makiona thaburia ari hau na githeri ni kuya kiraya ki o hau nja mandora no guthi mathire magicoka na kuu mbembe-ini magithi nie ndio kuria mathire riu ni kuga nie uria ingienda bare o nie ni tumiruite wega muno mwena wa Eldoret ni kuo twari na ingiurio riu nie kiuria giakwa ni tondu kwa muthuri uyu ni tuthiite muno wabici o iguru ria kuruira muthenya ta wa muthi riu ri nie ona ingiurio no njuge kiumia giki turorete kuma Jumatatu Ngai witu aturirikanira hau na thirikari ituririkane itweke maundu mega na maundu manene itusainire mbeca itusainire na tunengere